nĩ igongona rĩrĩa rĩrakuruhanĩtie mbeũ njĩthĩ kuma mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na rĩrĩa rĩratabanirio mwena wa Juja na muoroto wa kuonania iheo ngũrani iria mbeũ njĩthĩ marĩ nacio nĩguo kũmateithĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩngĩ maguna kumana na iheo ici. Ũmwe wa marĩa maronanagia nĩ ũhoti wa kũina, gũthũngũtha, gwĩka maũndũ ma mwanya marĩa andũ angĩ matangĩhota gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa ũratabanĩtio rungu rwa gĩkundi gĩa Vital Talents East Africa. And it was a very good encounter. You are able kujua what is your ability, unaweza fanya nini ukikompete na wengine. Nĩ tuonaga ona atongoria aitũ twameta thaingĩ nĩ maregaga gũka na no tũmere ũũ nĩ ũndũ wa njĩrĩria na nĩ ũndũ ũgũthiĩ haraihu mũno. Twina talents nĩ tuoya aini makĩria ma 50 aini upcoming na nĩ twakenio nĩmo gũkorwo kuona atĩ iheo cirĩ thĩinĩ wa andũ na citirĩ ciragundũrwo. Kũngĩkorwo na maũndũ ta maya toguo kũrĩ na event ĩno no tũgundũre maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩinĩ wa ciana citũ, harĩ mwena wa dancing, harĩ mwena wa rwĩmbo, harĩ mwena wa storytelling. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Robert Ndirango ũrĩa ũĩkaine ta Lenny Wang kiugĩte kĩrĩ na muoroto wa kũrehe mbeũ njĩthĩ aingĩ makĩria ũini-inĩ na kũrĩa meranĩire mbeũ njĩthĩ 50 arĩa maracagũrire nĩ megũteithĩrĩrio kũruta nyĩmbo ciao. Ndĩ mũnogu nĩo rĩu ndĩrenda kũrehe aini angĩ tondũ andũ arĩa ndarehire thĩinĩ wa industry ndĩrona gũtirĩ andũ angĩ mokĩte, kwĩna lot of monotony. Rĩu mbeũ ici mũrona haha njĩthĩ na angĩ me kũrĩa horo nĩo tũgũkorwo tũkĩmanage na nĩ mũkũmona na nĩ mũkũmaigua. Igongona-inĩ rĩrĩ aciari hamwe na atongoria nĩ morĩtio kũnyita mbaru iheo iria ciana ciao irĩ nacio, kuona ciaya gũkorwo nĩcio ikamaguna mĩtũrĩre-inĩ yao na kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa bũrũri. Na mwana waku ũrĩa areka akorwo nĩ gũcora ũmũsupport, ũgatiga kuona aracora ũguo kona tatarĩ ũndũ areka. Nginya device iria ciagĩrĩire ta tũrĩ aciari tukahe ciana ici na tugacoka tugaba promote ona mwana akahota gwĩcarĩria kĩndũ gĩake. Ũngĩkorwo wĩ indo na wĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũkoragwo ũkĩenda maindi yaku kwambia tũmaũndũ pete ta ndawa cia kũrebia kĩũguo, no hĩndĩ ĩkorwo wĩna kĩheo na wĩ mbeũ njĩthĩ maindi yaku ĩkorwo hingo ciothe busy, ũndũ ũhotaga gũkorwo na kahinda ga gũkorwo rĩngĩ ũkĩananga maica maku kana wĩka maũndũ marĩa mategũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũtongoria wa mũingĩ mwena ũyũ JM Kariuki ũrĩa ũrekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩaugĩte nĩ ekũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ gĩa Vital Talents East Africa gũkĩrĩ iheo cia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Juja. Twĩna anake aingĩ na airĩtu aingĩ mena talent cia igũrũ mũno na cia bata, kwanza mwena wĩgiĩ dancing na kũina nginya na kanua gake. No rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ akũmanyita guoko na mũndũ etĩkĩre kũruta mbeca ciake teithie yuthi ũcio hatirĩ. No niĩ ũhoti ũrĩa ngũhotithio nĩ Ngai arĩ othe magerete raini yakwa nĩ ngũhakica othe nĩ mateithĩka. Handũ-inĩ ha Njata TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.